Igeranio cia KCPE hamwe na KPSEA iria irakorirwo ikĩambia mũthĩ wa ira, arutwo makĩambia na igeranio cia mathabu na gĩthũngũ, rĩu ũmũthĩ magĩkorwo magĩikarĩra cia science na gĩthweri. Igeranio iria irathiĩ na mbere o ũũ wega cukuru-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nginya arutwo arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ hamwe na arĩa marakorirwo makĩgĩa ciana onao magĩikarĩra igeranio icio. Thengia wa igeranio icio gũkorwo igĩthiĩ na mbere wega cukuru-inĩ nyingĩ, icigo imwe nĩ ikoretwo na mĩhĩnga mĩnene ya gũkinyĩria arutwo igeranio ciao mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ icio na ĩkahinga bara, noguo gũcerithĩria igerio icio. Rĩu thirikari ĩkĩranĩra gũtwara igerio icio kũhũthĩra ndege nĩguo kũnyihanyihia mathaa marĩa arutwo magũcererwo kwambia igerio ciao. We are adequately deployed and we have a number of choppers there. Marsabit also there was some little rain, but again we have also deployed 2 helicopters into that region. Rĩrĩ tũrĩ ndukũ ya kerĩ ya igeranio icio, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang augĩte ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere kũgacĩrithio gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na wĩici o wothe, hamwe na gũtigĩrĩra arutwo matigũkorwo na mĩhĩnga o yothe hĩndĩ ĩno ya igeranio, mũno kũrĩ arutwo arĩa marĩ mĩena ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩro cia mahinda kwa mahinda nĩ itoi na aici a mahiũ. And we shall not allow anybody to mess up our children. And that's why we are working as a multi-agency team to ensure the security of our children is protected. Rĩrĩ tũraugĩra ũhoro mũtaratara wa 844 na kĩrĩ kĩgeranio kĩa mũico gĩa KCPE gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria matiganĩte hamwe na makanitha no marathiĩ na mbere kwendithĩria arutwo othe ũhotani magĩthiĩ na mbere na igeranio ciao. Handũ-inĩ ha mũthingi Bashir wa Wanjere. Riboti ĩyo ya mwandĩki Tũtimba cia wa Wanjere ĩgiĩ kana igeranio iria iragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri.